Jumatatu yothe aruti wira a ngari cia sako ya Inat mararugamitie mihango yao yothe ya ukui niguo gucaria umwe wao uria urorite. No riu Negekano nyebo na nduhio kuri family na arata a Ngugi magicokeria Ngai ngatho ni undu wa kumucokia mucii ari na ugima wa mwiri thutha wake kunyitwo migwate ni andu matoikaine thiku 5 hituku. No riu ukani ndakena ninge makiria muno ndoiga Ngai ni ahingitie wendo wa ya othe tugumanite guku. Ngugi ni aratariria uria acemanirie na andu aya ari wira-ini wake atekumenya matiari na muoroto mwega. No he mundu wanjitire akinjira ukokui andu aya kwanyu injinia na ngithie no kuma guthie ngari hari we ndiacokire kwĩigua ringi ndeiguire nginya muthenya uyu ungi niguo ndekorire kundu rumu. Na thutha wake kuigwa nyumba-ini imwe mari na andu angi atatu gwa kahinda ga thiku 4 turauma nja ngari irathie handu ka distance kanini mundu uyu umwe urarugamite back left mwena wakwa wa umotho niguo araugire ati he mbica ariganirwo na maratathi arauma niguo ndirahingurire murango ndauga ndahingura murango na ndirauma. Gutire kuramenyekana kuria andu aya mararongoreirie gutwara Ngugi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia.